Ona thutha wa kwĩharĩrĩria na gwĩkinyia gũkũ cukuru-inĩ wa Kangaru mbĩtĩka-inĩ cia gwetha macukuru njorua mĩthako-inĩ ĩtiganĩte, athaki aya arĩa makinya o 2,000 kuma macukuru ma kaunti ya Embu rĩu nĩ mahũndũkĩte na gũcokereria mĩciĩ kwao ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kwĩgitĩra kũrwara mũrimũ wa homa ya COVID-19. Mwandĩki mũnene ngwatanĩro ya mathako ma macukuru ma secondary kaunti ya Embu Elijah Kiarie augĩte mathako macio marakinyĩte semi-finals, no tondũ kwĩgita ti guoya no nginya mangĩrateire watho wa thirikari wa kũrũgamia igomano ta ici cia mũingĩ. Embu nĩ tũrokĩte o Wednesday, tũgĩthaka Thursday na Friday, ira reka semis, iratigara semi igĩrĩ nĩ ũndũ wa tuge ũrĩa tũronio matairi nĩ mathiĩte na tũkĩona ningĩ timu cia gwĩka appeals. Rĩu tũrauga kũringana na gũtwerwo nĩ director twambe tũrũgamie mĩthako tweterere nginya rĩrĩa thirikari ĩgatwĩra twambĩrĩrie. Mbĩtĩka ici Kiarie augĩte igacokereria thutha wa ihinda rĩa thikũ 30 gũthira kũrĩa makaingĩra ikereka rĩa finals. Tũngiuga nĩ tũrekĩte mĩthako na tũgathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũndũ ũcio nĩngĩrendete gwĩka finals nĩgetha makue trophies, no makamĩka no tũkamĩtara tũkerwo tũcokererie mĩthako. Arutwo arĩa maranyitaga itemi mbĩtĩka-inĩ icio nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩao, makiuga meharĩrĩria mao rĩu nĩ ta morĩire thĩ, amu nĩ marataũkwo ũgwati ũrĩa ũngĩmakora mangĩaga gũtĩĩa watho ũcio. We are 2 games remaining ahead of us, which we are so eager to play them, but unfortunately this thing has come of corona that we were unable to play today. We feel so bad to lose this game. Last year tulifika hadi counties but we never managed to the semis, but sasa tumefika semis. Tumesikia vibaya, lakini tunaomba serikali iungane mikono so that they can fight against that disease. Come next years tunaweza pita na tuende hadi Eastern Africa National. Tunaona kama gava inaweza tafuta solution ya hii, turudi tufanye hizi games zetu, tunaweza feel poa sana. Kaunti ya Embu nĩyo ĩrarĩharĩrĩrio mathako ma gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri, mathako marĩa marabangĩtwo kwambĩrĩria mwambĩrĩrio wa kiumia tũrorete. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki.